Ĩ mũgambo wa ma nĩ mũkinyu ĩ. Ithuĩ Muoroto FM tũkĩte na mũrurumo mũnene ma. Muoroto FM. 107.8 FM, Laikipia County. Gũtirĩ ũndũ njogu. Amazing. No tũthiĩte wega, Ngai nĩ mwega, na ndĩrenda tũcoke kĩgongona-inĩ nĩguo tũnyitanĩre na Bishop Eli Mwangi. Kanitha wa Kĩrĩma-inĩ na Dr. Njoroge. Kiugo kĩa ũmũthĩ na Dr. Njoroge. Asante sana Bishop. Yes. Karibu sana. No akĩigua andũ no metereire ikereka rĩa kerĩ. Thank you. Nĩguo tũthi na mbere. Amen. Tafadhali. Ngwenda kuga okay, andũ arĩa maranjũria namba yakwa, namba yakwa nĩ 0721 768 740, 0721 768 740. Amen. Tũcokererie kiugo-inĩ, njuge atĩrĩrĩ, Ngai e hamwe nawe rĩrĩa wĩ hamwe nake. Ũguo rĩ, Ngai ndanyitanagĩra na mehia, Ngai ndangĩnyitanĩra na maũndũ maku moru, tondũ Ngai nĩ mũtheru, Ngai nĩ mũthingu. E hamwe nawe rĩrĩa wĩ hamwe nake. Nĩ kuga Ngai akoragwo e hamwe na ithuĩ rĩrĩa twĩ hamwe nake. Rĩu magĩcokanĩrĩra, makĩnyitana othe. He rwĩmbo twainaga mĩaka ya tene, akũrũ na arĩa ethĩ, no haleluya, tondũ mwĩ thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ thĩinĩ wanyu. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa twacokanĩrĩra rĩ, tweta Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe rĩ, nĩ aiguaga. Na njarĩrie bũrũri witũ, kũrabatara o Mikaya ũmwe, Mikaya tu ũmwe kwaria ũhoro wa ma, etane, tũhoe, na kũrĩa kũrwaru nĩ njũĩ nĩ gũkũhona, tondũ Ngai witũ ena hinya. Haha njuge atĩrĩrĩ, andũ aya makĩmatha Ngai wa maithe mao, ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũritũ mũno. We wĩna Ngai, no ũramatha Ngai wa maithe manyu, nĩ tondũ nĩ gwathahire, nĩ gwathũkire, andũ nĩ makuire mũno na mathĩna nĩ maingĩhire mũno, gũkĩgĩa na ikuũ. No wambe ũmenye atĩrĩ, Dr. Njoroge, thĩinĩ wa maũndũ mothe rĩ marĩa mekĩkaga rĩ, nĩ gũkoragwo kwĩna force behind ũndũ ũcio. Ndũkanecirie atĩ kwĩ maũndũ mekĩkaga na njĩra ciamo menyewe. Ũndũ wothe ũrekĩka, nĩ gũkoragwo kwĩna force ĩrĩa ĩtũmaga maũndũ macio mekĩke. Haha tũrona atĩrĩrĩ, nyina wa Asa rĩ, nyina wa Asa rĩ, ũyũ Asa tũrathoma ũhoro wake haha, mũthamaki rĩ, nĩwe warĩ thĩna wa ũtongoria ũyũ wothe wa Isiraeli, tondũ rĩrĩ nĩ apracticaga witchcraft. Ũguo rĩ, onokorwo mũndũ ũyũ arĩ mwega na arĩ mũmathi Ngai rĩ, behind him nĩ kwarĩ na roho wogo ũrĩa warutaga wĩra na nĩguo woragaga andũ. Na rĩrĩ, ũndũ ũyũ wamenyekanire rĩrĩa maingĩrire thĩinĩ wa mahoya. Ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ mekũmenyekana andũ a Ngai maingĩra mahoya-inĩ, na mahoe na mana roho, nĩ mekũmenya kĩrĩa kĩramarĩa ona kĩrĩa kĩrarĩa bũrũri witũ. No tũtingĩbahatisha tuge atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩratũrĩa, tũtambĩte gũcokanĩrĩra tũkaingĩra mahoya-inĩ tũmenye nĩkĩ kĩratũrĩa. Maandĩko haha maroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mahoire, ũguo nĩguo Ngai amaguũrĩirie. Na ũngĩthoma verse 15, ĩroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa kwamenyekanire, tondũ mũici amenyekana nĩ kũhũrwo ahũragwo, mũici amenyekana nĩ gũtangathwo atangathagwo atĩ we nĩwe ũraiyaga. Maũndũ maya marĩkia kũmenyekana, reke ngwĩre, nĩguo nake mũthamaki akĩrakarire, na magĩcokanĩrĩria matharaita mothe, magĩkĩnyita maũndũ marĩa mothe mũtumia ũyũ ekaga, the queen. Ta reke nyambe njuge haha, tondũ hararia ũhoro wa the queen. Queen ũyũ rĩ, njuge atĩrĩrĩ, kwĩ maroho na andũ matitaũkagwo nĩ ũũ. Queen rĩ, no andirirwo nake nĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩake, nĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩake. Rĩu rĩ, he na queen na hena prince. Ũguo rĩ, ona rĩrĩa kĩrathimo kĩa Danieli kĩanyitĩrĩirwo kũrĩa thutha wa kũhoya matukũ maingĩ, ũngĩthoma maandĩko, nĩ kwarĩ na the prince, the archangel, the prince angel, prince ũrĩa ũrũgamĩrĩire araika arĩa angĩ othe matu-inĩ, nĩwe wokire kũrũa na the Queen of Sheba. Ũguo rĩ, ti ndaimono ciothe ithiagwo kũhũrwo nĩ mũndũ wauma na kũrĩ eciria agathiĩ kũrũa na ndaimono kana agathiĩ kũrũa na ũndũ wa mũthemba mũna. Nĩkĩo ndĩroiga haha atĩrĩrĩ, mũndũ rĩrĩa ũyũ wokire prince oka rĩ, akĩrũa na the queen of Sheba. Rĩu ndĩrenda ũrore tondũ prince nĩ ahotaga ku understand queen maũndũ make. Ĩyo nĩ nyamũ ĩmwe ĩyothe ĩthiaga ũguo, nĩ rank ĩmwe na na tugaga prince rĩ is a king in waiting. Ũguo rĩ, haha naho akoiga atĩrĩrĩ, kuoire prince, the prince angel, ti araika othe, ti mũraika woirwo from nowhere, kuoire the prince angel gũka kũrũa na ndamathia ĩrĩa yanyitĩrĩire kĩrathimo kĩa Danieli kũrĩa rĩera-inĩ. Ũguo rĩ, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, nũ ũkũhoyagĩra? Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nũ ũkũigĩrĩire moko? Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nũ ũrakũrathĩra? Nĩ ũtuĩkĩte stagnated. Kwĩ mũndũ ũkũrathĩire maũndũ maku magathũka mũno. Kwĩ mũndũ ũkũhoeire ũka experience ikuũ na maũndũ marĩa mangĩ. Ndikwenda kũingĩra in details. No njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa queen ũyũ nĩgetha eke atĩrĩ, kwabataranagia the prince angel. Na haha nĩho aroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa kwamenyekanire thutha wa mahoya, na njarie ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twĩ kĩrĩma-inĩ, njuge atĩrĩrĩ, we mũrwaru, tondũ ũrabatara gũthiĩ rabu ũmenyekane nĩ kĩĩ kĩũru, tondũ rĩngĩ ona ndũramenya mũrimũ waku. We mũrwaru na we wĩna thĩna mũthenya wa ũmũthĩ, kana nĩ wa mũciĩ, kana nĩ wa mwĩrĩ, kana nĩ wa family, ndĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ ndatũma kiugo kĩa Ngai, tondũ nokĩo kĩngĩhota kũmenya thĩna waku harĩa ũrĩ. Nokĩo kiugo kĩa Ngai nokĩo kĩngĩhota kũ penetrate the deepest part of your body. In fact, thĩinĩ wa Hebrews ĩroiga atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ gĩthiaga beyond the marrow. Ihĩndĩ tombo ũrĩa wĩ harĩa thĩinĩ rĩ, kiugo gĩkĩ ndagĩtarĩ arĩa mathĩnjaga makinyaga ihĩndĩ-inĩ no matingĩraga harĩa tombo-inĩ. Ihĩndĩ rĩgĩthiĩ gũtinio gũkoragwo arĩ rũgano rũngĩ. No kiugo kĩa Ngai rĩ gĩthiaga beyond the marrow, aingĩraga tombo-inĩ ũrĩa wĩ mahĩndĩ-inĩ thĩinĩ, akaũkoroga, kiugo gĩgakoroga gĩgatuĩkania nginya mwena ũrĩa ũngĩ. Ũguo ndatũma kiugo kĩa Ngai tondũ nokĩo kĩngĩhota kũmenya thĩna waku. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhoya kĩrĩma-inĩ, nda declare andũ mahone. Arĩa makuĩrĩirwo nĩ andũ ao, nda declare Ngai amũhe thayũ. Arĩa maruzĩte indo ciao, nda declare Mwathani amũteithie na amũrathime, na mũtikae kũmaka nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ. Ndiĩ kana nĩ nguga kaũndũ gaka. Inyuĩ mũnyarirĩte indo ciene, Habakuku 2:8, na mũgataha na mũgaita thakame na mũkonũha na moko manyu makanunga thakame ũkũrũ-inĩ wanyu. Habakuku 2:8 ĩroiga ndĩ Ngai nĩngetĩkĩra mũtahwo nĩ matigari. Matigari marĩ oro kuo. Ũguo maũndũ marĩa mothe moru marekĩka, kũngĩaga mũhera rĩ, expect a payback mũthenya ũmwe. Reke njoke harĩa kiugo-inĩ njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa indo ciao ithũkangĩte ihinda rĩrĩ, ta ndungata ya Ngai nĩ ndamwĩtĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ arĩa indo ciao cianĩkangĩte, Ngai aromũcokeria. Mĩoyo ndĩngĩcoka, no thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai ũrogĩa igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu, tondũ Ngai nĩwe mũheani wa thayũ. Njuge haha atĩrĩrĩ, macokanĩrĩra kiugo nĩ kĩu na mahera, tondũ Ngai akĩrĩ tha. Maandĩko haha maroiga thutha wa mahoya na kũ declare ũrĩa mekũhoya na kũheranĩra, marĩkia mahoya rĩu Ngai harĩa ndoima nao no harĩa macokerera, tondũ nĩ mathera, tondũ nĩ mahera. Hau nĩho Ngai amahereire rest roundabout. Ndiũĩ Gĩkũyũ nĩ ta thoma na Gĩkũyũ kiugo kĩu, verse kĩrĩa, verse 15. Verse 15. Aya, ikũmi tũrathoma maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 15 tũthi harĩa Mũhari wa 15. Nao andũ acio, nao andũ othe a Juda magĩkenera mwĩhĩtwa ũcio mehĩtire wa mahoya, nĩ gũkorwo mehĩtire na ngoro yothe, ngoro ciothe atĩ nĩ megũtungatĩra Ngai na nĩ marĩendanaga na nĩ marĩikaraga na thayũ, na magĩthaitha Mwathani na kinyi, na magĩthaitha Ngai na kinyi, nake Mwathani agĩkenio nĩo. Ĩĩ, nake Ngai agĩkenio nĩo. Ngai nĩ twagũthaitha twĩ kĩrĩma-inĩ. Amen. Ũrokenio nĩ ihoya rĩrĩa tũkũhoya kĩrĩma-inĩ ũmũthĩ. Ĩkauga atĩrĩrĩ, Mwathani nake agĩkenio nĩo, akĩmahe thayũ bũrũri-inĩ wothe. Akĩmahe thayũ bũrũri-inĩ wothe. Gĩthũngũ kĩroiga rest roundabout. Ndĩrenda ũrute rĩu meciria maku muo gũkũ station ũmatware Kenyatta Avenue, tũrore roundabout ĩrĩa. Roundabout ĩrĩa nĩ gĩthiũrũrĩ. Ũngĩoya the fast lane no ũtinde ũgĩthiũrũrũka nayo tondũ ndĩrĩ na riumĩro. Ndĩrenda rĩu ũtware meciria maku hau atĩ nake Ngai thutha wa ihoya rĩrĩ, oh hallelujah, akĩmahe rest roundabout. Ndĩrenda ũthi harĩa hareruĩ, harĩa cooperative. Yes. Ũrore roundabout ĩrĩa ĩ hau atĩ ũramĩthiũrũrũka oro ũguo, mũthiũrũrũko ndũrĩ mũico, mũthiũrũrũko ndũrĩ gaturumo. Yes. Ĩĩ, mũbira rĩ, ona ũngĩgeria gwetha tiga nĩ kanyamũ karĩa ka mbombo, ndũngĩmenya mũbira wambĩrĩirie gũtumĩrwo ha. Ngai akĩmahe ũhurũko maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ moka maritũ, Ngai nĩ amaheire ũhurũko. Nĩ ta ũrĩa ũmũthĩ ũyũ Ngai angĩkũhe ũhurũko, mbara nĩ cirũaga. Ũmũthĩ ũkũngĩtuĩka kwĩna Muoroto FM soccer team na gũtuĩke Njoroge nĩwe goalkeeper, Nĩyo nĩ idea njega mũno. Nĩwe ũgũthiĩ kũnyita mũbira ũcio na my brother haha nũ? Njenga. Na my brother Njenga nĩwe ũrathaka namba 7. Yes. Na Njenga tũrĩte mĩtambo-inĩ. Ngai atangĩũka aheane kĩhurũko. Yes. Ona ti andũ aingĩ mangĩrora mũbira ũcio. Maiguĩte Njoroge, Dr. Njoroge. Yes. Nĩwe goalkeeper. Tondũ ona kwĩ mũndũ ũrakorora ũguo akona ũyũ ndĩmũgũthĩra oro ĩmwe, ambe atwarwo Aga Khan. Yes. Ĩĩ. No rĩrĩa Roho Mũtheru oka, mũbira ũcio ũthakaga ũguo, ũgathakwo ũguo, ũgathakwo ũguo, ũgakora Dr. Njoroge nĩ anyita penalty ciothe. Ũgakora my brother haha, Yes. nĩwe wahinga mbaũ iria itarĩ ciahingwo thĩinĩ wa thĩ, tondũ Ngai akĩruta wĩra ndahana mũndũ. Nĩ ngwendaga kana nĩ ngwetereire ũnjũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũhurũko wa mũthemba ũrĩkũ maheirwo? Ũgo wa gĩthira. Yes. Amen. Ikuũ cia gĩthira. Amen. Gũitwo thakame gwa gĩthira. Amen. Rũmena rwa gĩthira. Yes. Kwĩyenda gwa gĩthira. Amen. Ũmaraya wa gĩthira. Yes. Ndigano cia gĩthira. Makĩheo hurũko. Gĩthũngũ kĩroiga rest roundabout. Roundabout. Yes. Tũmĩtaga covenant relaxation. Atĩ nĩ wakinya handũ nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa mũramenyana na Ngai, we nĩ wahurũka. Amen. Na wahurũka na njĩra ĩmwe nene mũno. Yes. Na ndũrĩ ũndũ wonaga mũnene. Weciria nĩ ũgũthiĩ rũraya, ũrathiĩ tondũ ũrathiĩ taũni. Rest roundabout. Iratũ Njoroge, ona ũngĩciria gũcenjagia thutha wa ithaa. Ikuo. Nĩ rest. Kĩhurũko maũndũ-inĩ. Kĩhurũko. Mbeca itiragũtanga. Mbeca itira, ti gĩthĩna harĩ we. Yes. Weciria, you know, kũrĩa visa, ta rĩu visa ya gũthiĩ America, nĩ ũrakora ũrathiĩ rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ, ũgakora nĩ kũraritũha mũno. Canada na mabũrũri marĩa mangĩ. No tondũ we wĩ mũhe kĩhurũko, ũthiaga wandĩkĩirwo karatathi. Mũraithe witũ ũmwe tũkĩhoya nake na gũtiaheanagwo visa hĩndĩ ĩyo, agĩthiĩ ena kana ga kuonga, magĩtio maratathi harĩa counter-inĩ. Nĩ twahoete mũno na akĩũrio wĩra ũrĩa arutaga nakĩ nakĩ, kana kanyitĩtwo nĩ nyina ũguo no gatahĩkire matahĩko maingĩre kaunta-inĩ mathiĩ mwena ũrĩa. Akĩruta cuka hure akĩrwo aca, thiĩ kona ĩrĩa tũcemanie ho. Ũrĩa wamekĩragĩra maratathi sign ndarĩ na kĩũria kĩngĩ tondũ nĩ aiguĩrĩire kana kau tha mũno, no maratathi maheirwo ũmũthĩ me Amerika marĩa igana atano wĩna ciana ciake matahĩko. Ũrauga atĩa? You know, Ngai akũhe ũhurũko, gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩgũteithia. Nĩ ũhurũko mĩena yothe. Nĩ ngwetereire ũnjũrie atĩrĩrĩ, maheirwo ũhurũko wa ihinda rĩigana atĩa? Ũngĩthoma verse 10, ũsubtract the same scripture na verse 19, maheirwo 20 years rest. Mĩaka 20. Roundabout. Njoroge, ũtambũrũkie magũrũ palace-inĩ yaku ũguo, tondũ ndũragĩikara kioski hĩndĩ ĩyo. Na kamũikarĩre kau nĩ gathaka mũno. Ndũĩ kamũikarĩre gaka koigaga atĩa? Wacora namba 4. Gũikara ũguo ũthiĩte ũthoni rĩ, nĩ kuoha ũhoro. Rĩu rĩ, reke twambe tũtige icio. Rĩu rĩ, makĩheo mĩaka 20, ũsubtract, tondũ maandĩko maroiga mwaka wa 35 gũtiarĩ thĩna ona ũmwe wonekanire. Ũngĩ subtract harĩa rest roundabout. It was a covenant which was renewable. Marĩkia mĩaka ĩyo 20, merũhie kĩrĩkanĩro rĩngĩ, mathi ningĩ mĩaka ĩngĩ 20. Nĩ ndĩaria ũhoro wa nderi haha, njuge atĩrĩrĩ, ndĩna ma ĩtangĩkararĩka. We mũrwaru, we mũtahe, we wĩra waku ũrathira, we ũratũma mahoya kĩrĩma-inĩ, ndũrabatara maũndũ maingĩ, ona ndũrabatara ng'endo nyingĩ. Ũrabatara ũhoro wa ma, ũrabatara ndungata ĩiyũrĩtwo nĩ ũhoro wa ma. Nĩgetha rĩrĩ ĩkũhoere Ngai akũhe kĩhurũko. Na ngwenda kũndeclare ũmũthĩ, maũndũ-inĩ maya mothe marekĩka gũkũ, no mwage kũ understand rĩu, no Ngai nĩ arahe Kenya kĩhurũko. Amen. Na nĩ tũgũkinya hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Amen. Rest roundabout. Roundabout, gĩthiũrũrĩ ũguo, ũgathiĩ Kenyatta Avenue, ũgatinda ũgĩthiũrũrũka hau nginya ngari ĩgathira maguta nĩ ũrĩa ũthiũrũrũkire. Nĩ ũrĩa ũthiũrũrũkire, tondũ hatirĩ na mũico. Ũndũ ũrĩa tuonaga wa mũthemba ũcio no thĩ. Science yugaga the world rotates on its axis. Thĩ ũrĩa thiũrũrũkaga ũguo. Rĩu rĩ, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga Ngai ambĩrĩirie kũmĩambĩra ha. No Second Samuel ĩkoiga atĩrĩrĩ, ikĩngĩ iria cinyitĩrĩire thĩ nĩ niĩ njũĩ harĩa irĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai akĩmahe ũhurũko thutha wa kũhera. Reke tũcokerere Ngai, na niĩ ihoya rĩakwa ndĩ mtandaoni nĩ ngũhoya tu ona kanitha wa Ngai nĩ kũgĩe na mikaya ũmwe, ona ithuĩ twĩtane mahoya, tũhoere bũrũri witũ, tondũ meri ĩno yagwa gũtirĩ ũtegũkaya, tũkũgwa ithuothe Kenyans. Ngai aromũrathima, mũgĩe na mũthenya mwega na mũgĩe na kiumia kĩega. Amen. Tũrĩ na Bishop Eli Mwangi, nĩwe ũrĩ kĩgongona-inĩ agĩtũrehera kiugo rũcinĩ rũrũ, na ndathiĩte, nĩ tũracokereria nĩguo arie kĩrathimo kũrĩ we mũthikĩrĩria wa Muoroto FM. We wetĩkĩra tũkorwo tũrĩ kĩrĩma-inĩ, tũrĩ hamwe, tũigue kiugo tũrĩ hamwe. Ngai wa muoyo o nawe arogwĩkĩra maũndũ mega na motugi, arokũhe kĩhurũko kĩu gĩtathiraga maũndũ-inĩ maku mothe, maũndũ marĩa mothe magũtangaga magakwagithia thayũ. Jehova Ngai aroka athana igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, maũndũ maku macenjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kanitha wa Kĩrĩma-inĩ na Dr. Njoroge. Asante sana. Tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere, ũyũ etagwo Phyllis Mbuthia. Nĩ karũgano kaheanagwo ka Isaka rĩrĩa akorire agĩkinya kũrathimana, etire mũriũ Esau akĩmũtarĩria kwenda ũkaguĩme ũndugĩre ngũrathime, ndũkaindũre wakĩrathimo oro kĩmwe, na twĩtwarithagia nĩguo tũrathime. Isaka nowe.